Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai anenehe. Kenjuge hamaritwa makwa njitagwo Helen Githii na muthenya wa muthi ningenete ni tondu wa Ngai na makiria ya mothe ni tondu wa kumuona inyuothe ogwo munganite thiini wa ihoero riri ria Ngai. Ngai wa moyo wa murathime na mwike wega. Njuge muini wa rwimbo ainire akiuga atiriri akiendeka akiendwa ni vativaru akiendwa ni muka aikio njera akiendeka Ngai angikwenda gutiri ukiguthura. Mwathani agocwo. Nie ndona kiama kia magegania tondu angona riria ndanakiaria nie ndire ndarugama mbere ya kirindi kiingi ukahacia rindi ukaha niguo one wega one tarugama hau riu. Nie ndire ndarugama mbere ya kirindi kiingi ngagatha Ngai wa iguru ni tondu wa pastor witu Pastor Ben, tondu muthuri uyu ithue ni tumwendete haitu na ta ya APCA katondu kathindro ithue ndikuona ta kuri undu ungiuka kana ugoka tutwike ati no twarie kiugo muthenya ona omwe kingiinamia ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Ni tondu na ni ngwenda muthenya omwe murigitua matu na inyu mugiuke mugicere toria twacera muthenya wa muthi na ni mugakionio mbica cia hau kabere na uria turi umuthi. Ithui Pastor Ben makinya maria tukinyukithirie ona takorwo twaikara miaka ingi 50 tutingigakinya hau. Mwathani agocwo. Ogwo ni ngurigwo kiria kingituma tutwike ati no tugikorwo no tukiaria kiugo kingiinamia ngoro yake na mundu akoyagwo murugamo wake we mwene ni tondu maundu maria mahitukite ti murugamo wa kanitha na nugamite haha ndita charity wa gikundi kiu giakwa kia Isa na no nie charity wa kanitha ucio wa APCA katondu kathinduru. Mwathani agocwo. Njuga ni ngumucokeria ngatho ni tondu ni ndona muri andu abata na andu manyitaga andu ugeni na njuge Pastor Ben ndeiguire ni elect bishop tutire na thina na ithui okorwo ni kuri undu tukenetie tondu muigai wa Njoroge atwirire atiriri kindu kia mbere wambe wihokwo wihokerwo. Mwathani agocwo. Na riria ndirarora kirindi ta giki giothe ngona ati Pastor Ben niwe wihokeirwo mioyo ya andu aya othe amarithie na matungate na atigirire mundu wothe ni agakinya muci wa matuini. Ngera Ngai wa moyo atuike wa kumuhe viva na makiria ya mothe kumuheaga material cia gutungata ndungata ici cia Ngai nginya mundu agakinyaniria muoroto wake kana kiria yerire thiini wa kanitha. Mwathani agocwo. Ogwo Pastor Ben ni uthiete wega na ithue ni tukuhoyagira na hari na muthenya urahunjirie kiugo kirahutia na ndiraigwa Pastor Ben akiuga mundu uwi ni aciarite kana na nja kana kau atige kwirigithia kana gutigage kwirwo ati baba wao ni akinyirwo ni kirori. Mundu akoimaga na njira guthi gukiona kana kau akamenya kana ni karathoma ni kararia kana ni karehumba. Mwathani agocwo. O togwo ni kuri na twana tuciaritwo twa kiroho. Mundu we ni atigiri aciara twana handu twa kiroho ona kiaga kiumaga na njira na nigetha agagiukaga agakiora twana turia aciarire agituingiria thiini wa Ngai kana no tuturite Ngai ni kana ni twekire atia kana ni twaimire ni tondu ni wega gukingetia twana na nie ni njui pastor witu Pastor Ben ndari gikoro na ni njui ni agugika ogwo na ni tugigwetereire muno ugiuka gutucerera gwito na tugiuka guku ni tukwambite kuroka kanitha-ini tondu thaa ici twi rungu rwa pastor wetu Isaac Kariuki na Deacon Githae na ni maratwirite no nginya tugere kanitha-ini matuhoere tha cia rugendo. Ogwo tugiuka guku pastor ni oyetwe guku Deacon ni oyetwe guku na ithue turaigwa twi haria hega ni tondu muthe tugire tuguka kuria ciaku utuihurira umuthe turie tuinuke tumite pa. Undu ucio ngi ngugucokeria ngatho muno pastor wakwa ni tondu wa Miriam wa Muthungu. Ni reke njuge okorwo ni kuri no ndu hotaga ngoro yakwa ni tondu wahota gutura urigiriirie kindu na muthenya wa Friday hindi yo twakiri kwa our sister kuria kwa Mrs Muthungu Pastor JJ ni atwirire mayute kuhota kuria tiga kugiria ngukwihurie. Mwathani agocwo. Na ithue tutigua twina thina na Miriam wa Muthungu
ni tondu hindi ria ndirona Miriam wa muthungu athakarite ogwo athakarite pastor wakwa twana tukona twina riri twathie gwake tukona giikaro kigemu ithuĩ nĩ twĩraga Ngai angĩra tũra kũririkanĩte na kũrĩa wendaga gũkinya Ngai agagũkinyia we na family yaku na makĩria ya mothe atũrĩa gũkabĩte ithagu-inĩ rĩaku na tondũ mũini nĩ aroigire thahabu njĩgegeragio na mwaki tũmĩaki-inĩ tũrĩa ũrĩthia ũkĩgeragĩra Ngai wa muoyo angĩra kũhotanagĩra na we nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũhotwo ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ na nĩ wĩyũmagia na njuge kũrerirwo mwana arerwo agimara oimagara wona athi ona warie tiga kuhingĩrĩria mwana oka mũgũnda-inĩ karĩa gaikinya rĩmwe reke mwana ethere ũtũro na niĩ ũrĩa ndĩrona ndiĩ nguga atĩa Pastor Benny ũthiĩ na mbere na ona ũgĩgĩtuĩka bisofu ithuĩ no tũgoka twĩkĩre ũira nĩ watuĩka bisofu Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na makĩria ya mothe ningĩ ũgĩtũrehere TV ya JCM niĩ rĩrĩa ndatua mahuti ndanoga thiaga wana ndaigira gĩtĩ-inĩ ngahingũrĩra JCM TV ngathuthĩra na tũrwĩmbo twega ona ndimenyaga ngĩkoma ũguo Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na ciĩko cianyu nĩ ithiĩte bũrũri wothe Mr. Gitonga nĩ ũtũteithĩtie mũno Mofam andũ a online arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ na arĩa me nja wa bũrũri nĩ tũithuĩ ũrĩa mwatwĩkĩire kanitha wa Kathindũrũ na wega wa Beni tũngĩtua kũraha ngwĩciria thikũ ta 4 no twarie tutarĩ tũracokera ũrĩa tũkugĩte mbere njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega ithuĩ tũkĩte gũkũ na gĩtũmi gĩa gũthoma tu tũihũrĩrwo nĩ baba witũ tũrĩa tũinũke tũhũnĩte njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na ndamwĩra rĩngĩ mũrũgamo wa mũndũ ũmwe ndũgatuagwo tarĩ mũrũgamo wa kanitha thengiũ mũno ciarĩndĩ wakwa na ngwĩciria ciarĩndĩ nĩ wakĩwenda hũthĩra watho wa Idi anene matitengeragio arie akucokerie ki maiki ucio nĩguo watho wa Idi na kwa Idi tumetaga ciarĩndĩ wakwa chairman wakwa ndiramwĩra pastor wakwa ona ni kuma reverend arwarire kwa Idi nginokera message ciakwa niĩ nake na muonie ndĩmonekagĩra reverend wakwa pastor wakwa tondũ ũcio nĩ wanyingĩrire hakiri na ndumaga rĩkĩo rĩmwe ithuĩ tũrereirwo Idi na tũtingĩrwo na kanitha ũcio nĩ tũwendete mũno ona rĩrĩa Archbishop arana igongona monire reverend amwĩra kende mũinũkie tene tũthiĩ igongona rĩao rĩa Archbishop na tũkĩguthũka tondũ nĩ tũmahete gĩtĩo amen ndĩrona atumia kanitha makĩnjĩra atĩ onire twĩkagĩra itambaya we Sara we ndona message yaku atĩ ngina makinya rĩu mũnyitane na ndama hau mama wa irio na mama Boaz mũnyitane na rukuma mwanjie ikinya na ndamenya nĩ mainaga nĩ haha hagĩa hanyiha hagĩa na ũkunderu mũnene marĩa rwĩmbo biũ haha nĩho haka atĩ harehe disaster haha rwĩmbo rũrĩa rũngĩakorwo haha rũngĩakorwo rũhana mwaki ĩra ũcio ũngĩrũgama na magũrũ maku ĩra ũcio ngĩrĩa tũigua kiugo kĩa Ngai no tũtaiguĩte kiugo kĩa Ngai ngwenda twambe tũgoce Mwathani na nyĩmbo cigana ũna ũka JB tũgoce Mwathani wega nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai amen.